Murega andũ aitũ. Muthenya wa ira government pathologist Johansen Aduor nĩ arathire igoti-inĩ na arauga tondũ nĩwe wekire autopsy na ithuothe nĩ twathire na tũkĩrutwo tũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo swabs, niĩ, ndereba wakwa na cousin yakwa, na agĩka na akĩruta DNA ciothe cigĩthimwo nginya cia Jeff Mwathi. Muthenya wa ira nĩ arathire igoti-inĩ na arauga Jeff Mwathi ndarĩ sexually assaulted ũrĩa mwerirwo. Ngwenda kũmwĩra ndiaragĩrĩria rũgano rũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndarwarĩrĩria tondũ thitũkagĩra mũpostaga o indo iria njũru. Ũndũ ta ũyũ kwerwo atĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio warĩ ho, mũtingĩ post. Na tondũ Ngai nĩ agĩtũheire na following, nĩ agĩtũheire following rĩ, nĩkĩo gĩtũmi ndĩra post. Tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa aingĩ matigũ post, arĩa matrendithagia icio ingĩ matigũ post. No ngwenda kũmwĩra ũũ, horerai tu, tũtigĩti mĩeri ĩtakĩrĩte 2 kana 3 jaji arie na uge maũndũ mothe. Ũmũthĩ ngwendaga gũtheria allegations ciarĩ ici igĩrĩ. Wa mbere mũkiuga Jeff Mwathi arĩ sexually assaulted. Ya kerĩ mũkiuga Jeff Mwathi nĩ kũragwo oragirwo. O kũrĩa niĩ njũĩ ma, no tondũ nĩ ndagerire kũmwĩra ma na inyuĩ mũtigana kũnjigua rĩ, ũguo mũtũire mũhoreire, twambe tũige emotions kando, tũhorere tu oro ũguo. Mĩeri 2 kana 3 ti mĩeri mĩingĩ, tũhorere ũguo. CCTV ciothe nĩ ndĩcionete, nĩ mũgekĩrĩrwo igoti-inĩ ciothe mũcione na mũmenye mũmenye kana hihi mwatũria mwana wene nyũmba nĩ kũ-lose mũrata wake. Haha ũguo ũndũ wa mbere ndĩrenda tũiguithanie nĩ atĩ kwĩna muoyo worire. Muoyo ũcio worire, family ĩyo nĩ ĩra-deserve kĩndũ gĩtagwo justice. No ona niĩ ndatigirwo, ona niĩ ndĩra-deserve justice. Tondũ ti kuga to niĩ atĩ ngorwo niĩ ndĩna mũndũ rĩu tondũ we nĩeka ũrĩa eka, niĩ nĩ niĩ batiĩ kũ-blame-wo. Inyuothe to nĩ mwa brainwashirwo. Ndamwĩra tũige emotions thĩ, tũcige thĩ ciothe biũ, tũgĩe na hingo ya kwaranĩria. Hingo nĩ ĩrakinya, mũthererwo nĩ ũhoro. O ũguo mwathererwo atĩ Jeff ndarĩ sexually assaulted, horerai tu oro ũguo. Ona ĩyo ĩngĩ, allegation ĩyo ĩngĩ mwĩtigarĩte, ĩyo mugaga atĩ Jeff nĩ oragirwo, tũkeonera ithuothe. Okorwo nĩ oragirwo, tũthiĩ kamĩtĩ na tũtũre kamĩtĩ na tuohwo. Okorwo ndoragirwo, mũtũhe thayũ witũ na mũtũreke tũkene na tũcokererie mĩtũrĩre itũ. Tũtingĩtũra nyũmba na iheo tũtũire nacio mwĩrĩ. Ndamũthaitha andũ a Ngai, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo. Mũgĩkũyũ augire kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Koguo ndamwĩhoya kirĩrĩriai tu oro ũguo, tũhorere tweterere. Justice nĩ kuoneka mĩena yerĩ, mwena wa mama Jeff na mwena wa mama Njogona na mwena wa mama Fatxo. God bless you. Thank you.